Well, it's a blessing. Kiaria kuinite athonga guthonga. Atere buruna ni mwe uthekagia muno ni nyimbo. Yani ni kuinwa kuinite kinya kolambu. Uinage haha tari kiria. Ni ndumu yo. No atina thina. Twenda kumugwata ugeni kiaria aidite haha ati no kiria. Ondigo kidigariro kwenda so. Ruboro ni wasika. Kena we kira haria we ikira. Nani gashika? Ruboro wasika. Ruboro uri. Ruboro. Ema ji muthaka agikate. Akidansu ruboro. Ruboro. Ngonaga uinitie mathia baharia. Ngari gwatiriri. Kai wambiririe kuina. Ni wega jamba ici nini irarugama ri. Ona hati mwana wa the witu urarugama mwaine. Kora kiamba. Oya. Othe ri. Ucio ri. Othe tukumendiria. No so iyo ri andu marayukite nayo. Ni ndirameonire ira. Ndirameonire? Ndirakiriwa turahana kari ndirero ni Daudi. Kindu tha ithano ndirona acio handu. Ati ukwihumba thuti. Ati urahanaga atori Mission Daudi ri. Ni ndimwita rimwe tukarianira kanyama ni tondu wa social life. Ya guku America. No mutukatiri he topic ndenda twariririe o tugitanya murunda witu ni to join ni kanyam karia kore aranjira kiria he andu anyititwo ni jamu right no tutingikia gwikore riu ndenda twariririe uhoro wa aratari tukoro na miturine he kahinya monania hau gathekia muno kaguku kana gabuni na kanyau marateithania twameta fi wanyoge ati fi wanyoge ndeto iyo oikaragira haha ciande olitoka ciana haha ciande wakua mwana haha ciande no ngwenda wambe tuigure nakio kia mahoya twambire cio itu muthenya wa muthi na Ngai witu no gutuika wa guturathima reke tuhoe muthikiriria ni thengio tondu wa gutu join guku mitambo-ini ya Pacific ririkana wega tukaga guku turi collab show ya timu igiri cia mitambo ya turite muno guku US na itukenaga muno nikio tuthekaga tugetururira na ni thengio tondu wa gukigwatwo geni umuthi ni ndungata ino ya Ngai akiari wa Prestige ucio initare boru tukuigwete hau mbere na ni tukwenda kuhoya nigetha uria timu iguthie kiimbaga uria korabo iguthie kiimbaga nigo maundu magithie makingihaga reke tuhoe thengio Ngai tondu wa gutu ihinda ringi riega turi ha thini wa korabo show ntugucokeria ngatho to tukaria ciugo njega ciugo ciumante na kuriwe na ni wega tondu wa maundu mothe maria matwikagira hinya Ngai ni tukwenda kurathimwo niwe twike maundu mega matugithie kwaria twenda kwaria muthikiririo ucio twenda kwaria mundu ungi hau uria tuthikagiriria na uria uiguaga kweli kwina undu mwega urahandika thini wa mitambo uria tukite thini wayo tugucokeria ngatho Ngai nigetha turathime no twike maundu mega na ni thini wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia tucokia ngatho amen muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Radio and Television twakunyita ugeni muthenya wa umuthi guku twigikaro ke headquarters gikaro kinene gia Pacific Waves na tumemerekagiria gorofa ya 22 nyumba itagwo Washington International Conference Center gorofa ya 22 yes ni hale wabataga na kiria nina ndiendaga njenda ukorwo wabataga na stairs gym yeni nikio ngoni hale athi ndacoka riri warigo mundu kathire ko muthikiriria twakira muno ni gukuona mitambo-ini ya Pacific Waves Beatrice Wanjiru wekuo Grace Wema Kim asanti sana haya Rabi Mwangi asanti sana message ngona ndiratumita friend request ndikanira confirmire sawa tu we wagwituga tondu na ndurenda gu confirm friend request yakwa it was so deliberate nigo go confirm gwanire mitambo-ini Victor Githu the Victory Boy uri muhunjia uriko the youngest level in Kenya atorite kumuno atorite okuo kairi utakimurehaga ona mamu wao ri ndrona ekuo etagwo Jude Washiku na nimerega kuina rwimbo na ndenda mo korabo nimerega kuina korabo ya riri mother and son na tutikirwe kia tukumietha tukumietha na ikukunia wega Victor mwena mamda mweithia muno mwena ucio kuma kuria Ruai ngona muthuri murata wakwa twaturatuhunjagia nake tuinaga nake etagwo Evangelist David Kalanja na onake nitukwambia kumugumu na go connect na muhunjio ni muhunjio we maguta maiguru muno ahunjagia ginya kwa One World TV
Oh. Etagwo Evangelist David Karanja niko muikiria namba yaku atakiria kule kwa wanwani ne muthuri uyu guthingata. Oh, okay. Ne ngumuikiria namba yaku niguo atuike wa gukinyira akibitira soji wakoria ako wapi Muruna hiyo mwingine Reverend Captain ri arata akanyamukau kabiti zigaguka muciri aregete gwikira mbica yake nake uyo mwitu ucio ngakiaria hau riri ni tukumateithia gwika uguo ndungigate twagwata no makoriri kamucie na rutira na mbica yake haka no makoriri matiri na that knowledge, we will assist them. Weri na niwe Muruna ri wandu ale na niwe bidi icio twite gwika atiriri twarikia cio no nigukurekondi kanyamukara ugatiriri njetago Bishop John Muthaka na ndiranyitana na Beatrice Wanjiru ni hondo wa homecoming event na nijoke nguwe na ni ucoka ujoe kali ndo kwaria tugira kuya riu mathikĩrĩria mwenda wakwa wa Pacific Coast International Radio ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa homecoming ya Beatrice Wanjiru na ĩgakorwo kũhũra mwana wa gĩthũngũri kĩa Wairera na nĩtũranyitana na Bishop na Beatrice Wanjiru na nĩ shabiki wa ma nĩ wa njohi wa kĩgoi-inĩ wa Saudi Arabia. Haya Esabongo ya kule UK na mitambo-inĩ ya Pacific nini wa Korabo Show na Beatrice okay niweka kumera Reverend Captain Karume hala safi anyiteto ne jamu na jamu de kiki hala safi tarakinya kasarani tarakinya waraka jamu cia thirire atu ma riu moboka gatari iguru ba gaje ndiri atiriri my friend kuma Rwanda ajira onokenda kumbuka tie guthio kumbuka uko Kenya uthire bridge iguru kuna toromboka si hata hiyo ni maendeleo na Evangelist David Karanja ni agicokia gatho riu mutukatiri in this life we have friends na andu angi ni makoro mari arata na gakirimu ko twathaka ri ni karauga atiriri in friendship we need to be interdependence, right? And this life is all about scratch my back I scratch your back, right? David Karanja mutambo-ini ashare mutambo uyu na ithu tumurehe show-ini tuteithanie Beatrice Wanjiru atuchere show na ithu tumu support thini wake scratch my back I scratch your back na ndenda kwamba gukuria tire tukiambia show itu muthenya wa muthi what kind of friends do you need in this life? Tare heka ya muona ni harega kiribu wona ni nguku igetha Muruna wake ngui ikahaicia iguru nigetha irie igacuruka mundu ungi itiguo ucio ni murata mwega riu ri ngui ri agateithia tene nguku. Let me tell you, I can't scratch my back I scratch your chest. Tareke riri keiro hadasa ndake na ngukuona tareke mundu tugatiri gweka rugano gakuhe muno kega na nyambe juga we smart thank you na mundu tarona ri ni federal America dikire mu America na nikai nani na federal America haku nionekana sebo ya America mutukatire reke guhe karugano, right? Wajuria nguku na we smart muno ndenda ngukire ndenda ndago compliment na we only compliment mutukatire reke guhe romwe woria nguku na ngui ni kuiga teithania na nyau na ndu tajira tareke guhe karugano muci ni gukoragwo na nguku tarorarire nguku na ngui ri igateithania atia muci ni gukoragwo na nguku ngui ikara hau kinya Muruna ahuna muci ri ni gukoragwo na mbea ni gukoragwo na nguku ni gukoragwo na ng'ombe ni gukoragwo na mburi na muthenya umwe ri riu interdependence no wega to be your brother's keeper, right? Muthenya umwe ri mbea ri mbea giuka Muruna aja no aroka mbea ri ikiona mutego wa igwo nyumba ni mutumia mwene nyumba ikimenya ni aigirwo ke mutego uyu igithie nja igita nguku ikira nguku Muruna hena bebe iri haria hena mutego ndaona nyumba taria na mburi na ng'ombe tumenye uria tugwika uhoro wa gukorwo na arata maracayanira
utugatiri riu ni watagurie mutego no mbia yo na mutego na amenya ndio igirwo mute no ni athie era nake yathie kwi muruna wa mbere abwira nguku kwi mutego imenya aria na mburi na ng'ombe tumenyo tugwika mutego ki ucio uyu toni ro ndathi kuhutia ni ukunyita aria na mburi na ng'ombe no mburi igithie ikira mburi muruna mbia ni oka na njira undu wa bata muno na njira ni ona mutego handu wigitwo nyumba na rikoro twa muteithia tutegure mutego ucio mburi igitheka ruri uwe resire ithuĩ niĩ ndĩ mũnene ndingĩnyitwo nĩkĩ gũtwe mwahe wa mũtego wake tareke njĩre ng'ombe njiguo ũrĩa kwĩra ng'ombe kwĩ mũtego mũruna nyũmba kwĩ mũtego ng'ombe ĩgĩtheka kiuria rĩu niĩ na mũtego rĩ ndĩrokanĩra ha niĩ na mũtego no ndĩũkinyange o ndĩũtegũre ndĩũkũnjange mbĩa ĩgĩcoka mbĩa gũtirĩ mũndũ wanyitanĩire nayo mbĩa ikara na ihoru tondũ no ĩna thĩna mũtego no nĩwe wĩigĩirwo tondũ nake athũkangire indo nyũmba nginya gũthũgũna noti nĩ mbĩa nĩ thũgũna noti ya ĩikagĩra ĩgatũra irima ĩgathiĩ ĩtũrĩkĩtie mbeca ĩgathiĩ kinya kũu thĩ haya rĩu rĩ ona Kĩirũ Handasa nĩ cambiki woma na onake Kĩirũ Handasa ekũrĩa mũiga ona hĩndĩ ĩrĩa arĩkorwo akĩenda tũthiĩ tũkageithia aciari ake no tũkanyitanĩra nake na no tũkamũsupport even financially rĩu mbĩa rĩ ikara na ihoru nĩũra imagine wĩigĩirwo mũtego nĩũrona mũtego we nĩwe wĩigĩ na ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ rĩu rĩ mũruna ũyũ ikara na ihoru ng'ombe yatheka rĩu nĩmatiganĩria mbĩ na mũtego wayo gwa happen kĩũndũ kĩrorori atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ cambiki woma tigo ndaiga onake nĩ cambiki na wage kũrĩa mũiga Nyĩrĩ he mũndũ wahũra thimũ haha retia mbia no niĩ ndinagerera ndĩcoine no igua rĩu kĩario rĩu ĩrocio kĩrake twamwenda gũkũ mĩtambo-inĩ ũrĩa gwathire mũruna rĩ mũndũ eke mũndũ mbĩa ikara na ihoru etereire kĩ mũthenya ũrĩa agategwo no rĩa ikara akĩhemba kaĩra kĩu no rĩu ndaramenya mũtego ũcio no ũthamio twarwo handũ hangĩ oi ũtege mũndũ wĩ kana ũtege ũyũ rĩu ũrĩa gwekĩkire rĩ mũruna rĩ nyoka ĩkĩingĩra nyũmba ĩrĩa nĩ ekũwanyitwo na ĩkĩnyitwo nĩ mũtego ũrĩa rĩu ĩkĩgũthithania ũguo nyũmba rĩ mũtumia akĩigua mũtumia wa nyũmba mũtumia igua rĩ akĩhanyũka kwĩ mũtego agĩthiĩ oĩ nĩ mbĩa nĩ nyoka ĩkĩmũrũma rĩu nĩ agũkua agĩtwarwo thibitarĩ atwarwo thibitarĩ rĩ poison nĩ aingĩrĩte ndagĩtarĩ akiuga athiĩ athĩnjĩrwo ngũkũ rĩu akĩhiũhĩrwo thubu wa ngũkũ rĩu rĩ mbĩa yarĩ mambarita rĩu nĩ amenya nĩ gwĩka atĩ ĩkĩra ngũkũ nĩ ndakwĩrire ngũkũ ĩkĩnyitwo ĩkĩhiũrio ũguo ĩthĩnjwo mũtumia ake anyue thubu mbĩa rĩu mũruna nĩ ndakwĩrire ngũkũ ng'eo mũtumia agĩikara wiki igĩrĩ ndarahona mbũri maĩcira rĩu reke mbũri twĩke atĩa rĩu ndarahona gũgĩtuĩka rĩu no reke mbũri anyue thubu wake rĩu anyue thubu wake wa mbũri mũruna mũndũ waku rĩ mbũri ĩgĩthĩnjwo ĩgĩtuĩka nĩyo gũthĩnjwo mbũri yatuĩka nĩ gũthĩnjwo rĩ mbĩa ĩharĩa mambarita rĩ ĩkĩmera mũruna nĩ ndamwĩrire rĩu ngũkũ nĩ athiĩ nĩ erĩtwo kwĩna mũtego na matiategũrire mathakire makĩona niĩ na mũtego nyũmba rĩ tũrokanĩra matogũingĩra atĩa kũu
Mburi na ari athe kinya idea matia muheire ona kumu support ona no kiuma na idea andu magu support akure bea rumake waru uthi wikie mutego-ini ne gwikatia kana rekei taimai ni murango e muhingure muingire at least mukuruye mutego ucio mute right kinya idea ona kumwira ni tukuona uria tugwika mateheire Mr Panya riu mburi gutukane rari ndoro macoya ne marengwo riu ne kaburi gathinjwo na bea ari hari ita bea hari kwira muruna ndamwirire kwira mutego nyumba mukia kunjigua mburi ngaurwo ng'ombe ru ni atige riu ng'ombe ikara na ihoru riu ni bea gokekera muruna we ndamwirite horo wa mutego uyu na gutiri mundu waririe mwanjuririe nyue na connection na mutego nyumba ri murokanira ha haya utukane ng'ombe muri mahende mathufu magithira maburi ndio mwaka hiyo nake ng'ombe ngaurwo nawe mutumia kuria mburi gitagi gito kia ng'ombe gikiharirio ri mundu uyu bea ikera muruna ina mwende kwena mutego no muciria mutego no wako mukiaga kunjigua riu no yonera na kwa karuga ko mutungatiri mata maingi twonaga utwika our brothers keeper wanona murata waku agithirima no ka kumusaira do you respond towards that uria guthiga ni atiri muruna alata a mundu no wicirie ugiteithia mundu ri ni mundu ucio urateithia tara ni nyonaga andu aingi muno arata a mundu ukona niwe information no ndwenda kwira mundu ndagateithike ndikumwonia arenda uthie the wrong way nigetha thiku ciaku cithire na nigetha ukorwo wakura maigo makorwo maitika ukamuinagira atiri ukorwo wakinya menopause ukorwo wakinya menopause na kuu kuraihu ugathirwo kiongo ukona arata manera hiki arumenenya ni nyamu arumene rwamba nani to ngauru hindu arahenia muhiki uyu ena wake nyumba we na mundu rume nyumba no aratira kimwira atiriri arumenenya ni nyamu nani to ngauru arenda muhiki uyu akinye menopause akamutore yakuraihu muno agathirukia mundu ucio kinya information arenda twicked raid ni kuri arata madiriaga mundu na muri onao no maundu maria manini ri ni mwenda gukata akwa advice akura ungenda mwiri waku uke wega mwanda hari kuna maundu maria matange guteithia ni mwenda gukura kana wero ni gitateini women eke bagikole gwitu kia women anga welfare anga ke cooperative society kiugo gisaide gituma nginya maroga me ngoro right no riu ndona murato hau ni arenda guku advice ithu gakombe thiri muri nake atiriri we niwe uguthira akarigwa atiriri gwaga uku advice ri advice yo arakuhe ri ndi kumuteithia to ni amuteithirie already ri ni amuteithirie ni taruke kwa information ndiko atari uguo ri ni ri ona ndiragurire ngari yo githire ndiagora ni nguru ondire no kiaba ku atigete Kenya women ni Kenya kiukiara tumatumia riri Kenya women kiukiara tumatumia magi stress magi ironda cia Kenya no igwa muruna ni kuri thina muingi muno wonekanaga ho na thina wonekanaga ho ri ni mundu taru ndagura ngari na ndienda gukwira kwa ndagurire ngari iyo nie ndingigura ngari ingi kana menye no renderio ngari ya kuiya na ndingikwira na ndungimwira murata to cio ri ucio ni murata mungithina kiandu hana atia then what kind of friends then we do we need that's not a friendship todo mundu ucio ri tariu ri nono wabici ya kumipa bita wega no wanyita joke nduike ngura tiri mundu na no urie to wabici ni ngura tatuo ona ni njikire kuria ici ni irathirire ici kura ciumagare irathirire kana thuti ta wekirite muthakari marima maria yumagare ndonyoragie karakara atu right takale ujira atiriri ati ciokite ciathondeketwo igithira na meri ikigwa
Agĩtũtha ndũmĩrĩri yake Hadasa aranjĩra atĩrĩrĩ, Bishop Muthake na Beatrice Wanjiru na Missionary Daudi na Kĩari wa Prestige, thanks sana nĩ kũrũgama mwanya-inĩ. Mom is well, although not completely. She's out of danger. Glory be to God. Amen. Nĩ aramũcokeria ngatho mũrĩ atatũ, na nĩ ndĩreongerera hau tondũ ndinamenya ndiakoretwo njũĩ nĩ atĩa gwathire. Ngwĩciria mami wa Kĩirũ Hadasa rĩ arehinaga thĩna, no tũtinamenya twĩna Pastor Jane. Atĩrĩrĩ, nĩwe we nĩ wauga agĩthiĩ kũna hindu kamũika atĩ au rĩ okorwo kwĩ mũndũ itangĩenda gũkorwo ndĩ kũrĩa ngĩrũgama nake nĩ Kĩirũ Hadasa. Ona kũngĩthondekwo WhatsApp group ngĩkorwo ndĩ namba ĩmwe. Gets Pastor Faith araiga, I'm the only existing true friend on the land of the living. Aba ũnjikie mĩtĩ 10. Gets Pastor Faith njĩtĩkie. Nĩ ndũ ĩyo ĩratuĩka mĩtĩ 10. Arauga atĩrĩ no mũrata ũrĩa ũtigarĩte. Rĩu Gets Pastor Faith. Ateka no mũrata ũtigarĩte. Gũkũ true friend on the land of the living. Rĩu ndĩrenda mbere tũikĩrie 10,000. Tũrĩ rathi. Rĩu mũtũkatĩrĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. He kiugo wa gweta very important training. Kwĩna arata mokaga gũtongera barĩũ. Kwĩna arata mokaga gũtũ drain. Right. Na nĩ waingĩ. You see? Nĩ waingĩ. Ũngĩtara mbĩa ũguo uga rĩ, nĩwona mbĩa era mbũri. Era ng'ombe. Boruna. Acio othe nĩ amera na gũtirĩ wa mũteithirie. Nĩ ũĩ kũrĩa marenda anyitwo nĩ mũtego. Rĩu kandengire kiri ũguo ĩ. Akĩgiria mũru nawe agũre ngari. Ngũnda kaũndũ kahanĩkire. Uyu rĩrĩa athire agĩthiĩ na gũkũ tutaga Eastern Washington. Athire akĩgĩa na accident. Mũndũ arĩ available rĩ, no ũyũ atũmire ngari yake ethire. Akĩmwĩra rĩu ndũkĩnje rĩu gũkũ nĩ gũthũkĩra ndi na ngari gwĩka atĩa. Amwĩra atĩ kondi na ngari nĩ ndingĩũka tondũ ndirĩ wĩra na nyuma available. Rĩu nĩ ngonirie atĩ kaba ndingĩamũ advice. Nĩwona? Rĩu eciraga nĩ ũcio ndakagĩe ngari, no kumbe mũthenya ũmwe ngari ya mũndũ ũcio nĩ gatuĩka ũteithio wake. Nona nginya jeshi ya mtaa arĩa ũhĩtũkaga ũguo na tũriginaga mũthenya ũngĩ nĩ abata nginya nona mashabikia reke twambĩrĩrie na mashabikia nĩ tigane Beatrice Wanjiru Kĩirũ Hadasa Get Pastor Faith ayo othe ũrona haha Joseph Muthe David Karanja Esther Bogua Wambui Julia ekũrĩa Kasarani tigane andũ ayo othe tũtingĩrĩ haha. We pay a lot of. Do you know the encouragers? We pay costs. Nigetha tukorwo twina mitambo ni matumaga ri ona ri magurite bundles. Na nĩ wega andũ mamenye andũ aya gũtirĩ tu supportaga ithuĩ. Right. Gũtirĩ tu heaga bundles. Right. You see? Kuguo mũndũ wothe na bata mũtũrĩinĩ wake. Oh yeah, that's true. Ona kono njage batari ndigagĩkua ithandũkũ rĩaku gĩthiĩ gũthikwo muthenya ũcio na njikie tĩri tondũ rĩu ningĩ tũngĩthiĩ gũthika rĩo cio. Oh okay. Ndaigua rĩakwa ndarigua atĩrĩrĩ kaĩ mũva we twĩ nawe tũgathiĩ na mwĩrĩ ta Enoko. Ndũikare kĩndũ kĩngĩgwetwo kĩgote na rĩtwa rĩaku niĩ na ndigĩtagwo kĩarie ta mũndũ eyũragia atĩ rĩu mangĩkua andũ no moke macakaya rĩu ngona akarĩ ũkinya kĩongo rĩu akarĩ ũrĩ kĩongo rĩu andũ nĩ magoka macakaya makwa arenda mokwo rĩu ena stress kana macakaya nĩ magokwo mũtungatĩri. Oh my God. Mũtungatĩri ndakĩheane biũ nĩgetha magagĩũkwo. Andũ kwĩ andũ manyuaga mbegũ theri tiga rĩu ĩrutĩtwo mbegũ theri. Mũtungatĩri wauga twĩna arata mokaga mũtũrĩinĩ tũmakaongerera faida. Oh yeah, na angĩ magatũ drain. Yeah. Na nĩ ngoretwo ngiuga atĩrĩrĩ nowadays me don't need 100 friends. I don't need 50. Right. I don't need 10. You need 2. Ndĩrabatara 5 friends. Arata atano mũtungatĩri. Right. Ingĩmeta marũgamie ũrĩa mareka moke harĩa ndĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na arata aingĩ ũgakoraga mũndũ ena arata aingĩ na matimũteithagia no andũ acio mũndũ ũcio rĩ andũ angĩ magĩ na thĩna rĩ nĩ wakoragwo arĩ namba ĩmwe mũndũ ũcio akoragwo hana ũguo nĩkĩ ndũĩ kwĩna andũ ministry kĩheanwo na iheo cikĩheanwo rĩ. Do you know there are people who are gifted, their ministry is giving a generosity? Tondũ kũrĩa karigwa atĩrĩrĩ mũndũ arĩ kuo na we ndateithagio nĩ mũndũ
na maundu mena ndaga na no eta nawe ri utire mundu onaga mundu ucio no kamuri na mutugatiri undu uri kuoneka hinde ya Beatrice no na Beatrice uri aciaga cozitu right twetereirwo uguo ni macambiki onajua group ine ya WhatsApp ne maraturora ndirona kiari wa president ndirona John Muthaka ko eka WhatsApp group ine tukiriho yothe tigo ndio gatiriri like people would like to see us ugu tutira tukiugo horo wa Beatrice Wanjiru ri do we mean it ko ndo meta kuhuthira uru kiari no na in life na no ndio horo cio nukorwo githii na mbere tukiri horo wa rata yari umenye kuri ndo monaga uri mwega muno uri maundu-ini mao na nä makuiguagira wiru me ona hĩndĩ ĩyo ũramateithia rĩ matitua atĩ wamateithia genuine rĩ matua nĩ gũkũ marakũ no matiramenya nĩ Ngai ũkũhete kĩheo gĩa gũteitha ũkona mũndũ ũcio na rĩrĩa ũkagĩa na kaũndũ ndũkamuona ho akona kĩremithia ona hĩndĩ ũrĩ na kĩũndũ kwe arenda ũgwe nĩgetha ũconoke ona wadirikana nĩ ũndũ ũmwe mũtungatĩri and this thing I have done a research right in every committee meeting ni ukora andu eri makoro matumitwo ri ngoma haya thini wa committee o committee othe ona ni ya mucie ni ya mathiko ni ya murimu kinyatho mathiko-ini ni ohiki gutire committee itari andu eri makoro matumitwo ni ngoma by the way hari mundu ekiri oguo na ni njuro ko ndio kandu cio mathike kana moe kana maririkane tukwariria mathiko ma mundu ungi ndi Kenya tukabanga tukoga uyu ni wetire cara uyu nake no mwigi wa kigina hindi andu ana makuagira mici magagikuona ku mici no riu agithiria atiriri tukiuga ng'ane ni gukorwo ari mwigi wa kigina ni uyi anengerwo mbeca athiaga akaria na ni cia kugura ithandũkũ cia mathiko mwana mundu ni acenjia mwende na wiki imwe ajorokate awaine yo kama operesi aroka na gicati kieru gutigitie thikũ iria twatithika ithandũkũ itakagũrwo agithii he kande andũ kũrĩa hagĩthondekwo ithandũkũ agĩtaka ndege kĩbati ona ithandũkũ nĩ irathondekwo hana ng'ania na rĩrĩa rĩa mũndũ ũngĩ yona bisangi kĩhũra ikia gurubu-inĩ ya ona utiare thimũ hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩa athire akiuga na ithandũkũ hang'ania matiũririe ng'ania maitũ na kwĩna irathondekwo moka maboreci nĩ mũciĩ makĩũria ithandũkũ nĩ ng'ania ũrathondeka gũtigitie thikũ igĩrĩ kanda comoka thi Mombasa ona nĩ athiĩ na nĩ mathiko-inĩ arĩa mbeca cia mathiko na gwatigia thikũ igĩrĩ mathiko makinye ũkorwo eheng'ania rĩu mathiaga kũhanda bundi wa mota ithandũkũ rĩgĩthondekwo makĩmwandĩkwo kamũraria ithandũkũ na ng'ania akiuga niĩ ndanjĩrire niĩ rĩrĩ nĩ rĩakwa ng'ania kũrĩ arata ũtongu wauga andũ mokaga mathiko ndikaga thĩinĩ wa timu rũcio cibangaga maũndũ andũ macokire kũrĩ o thĩna mũno na mũtungatĩri kwenda kuma ũmũthĩ ũtuĩrie in every committee meeting ni ukorwo na andu eri makorwo be troublemaker yani tho riu no goro ningi troublemaker makorwo ndwire makorwo matumitwo ni ngoma makenda kinya mathiko matire murabanga undu makauga ha ni hega but ni mathikagira andu cio matiagire guthikiriria sometimes no akire arata kumetite na riri chairman hende aria ahinguragira kiharo to everybody na gutire mundu we committee ni utetitwo no kwi mundu nginya uraigua uiru mbeca cia mathiko ikirutwo cia rutwo nyingi muno ici makahira ku ndaenda mateithike mundu nginya uroka ta murata there are people who comes in your life as friends but in the real sense ti arata no ni gukora ugatiriri arata mundu amakoto mundu agire gukorwo akimaintain ri taru tungata gukuga atano ugita wina thina marugami uria mareka moke hari uri ni magwika maundu macio makane makugitira thu citigoke kunina good no igondo very important Bishop Muthaka ni urabatara arata mangikuruirira utari ho mangigwe cia Muthaka ikiario mauge mutiku ucio ti Muthaka muramaanisha ni njui Muthaka ndimwe Muthaka kume munini njui Muthaka kanitha-ini njui Muthaka kora boco-ini ucio mutiku mucuka na uguo kwebro murauga tiguo ucio ti Muthaka na matirabaiti uguo ati niguo menye because they love you ona matienda credit yaku because you are
you are they afraid. know you every time. Yeah. So you need some warriors in your life. But who can fight for you? You see? Even in your presence. Na ndikitu magando age magwa mutagini wa tamatari ega brother. Do heka atiriri. Mundu aroka ehumbite rua ke. Ukona matari murata. Ukamu Bishop, ndoro wako na rata uraitururira ndeto ciaku. Kumbe mundu ucio mundu athiaka. Ure mwaragia akongerera ingi. Agathiaka mundu aciaga nake. Endaga kwanza material. Agathoreka story. Enda kuigwa ni wina gathina ni uingirwo kana muragira na mukaguo. Niguo ukio muitirure agetwo ni murata. Kumbe mundu ngiathia ngita ru ni ndai na murata. Oguko America. Twacemania magamo itururira mathina maundu makwa mara ndiragerera kumbe mundu aciaga nake mundu ucio ni tuwaine no ndoi ni tuwaine riu nake mundu ndahota kunjira direct ageraga kuraihu ngona mundu maundu mara aranjira ri ni amamenya uria arauga ni aramenya uria barega no ni nicite na muthaka tu na ndungiciria ni urathi gutwana ku ndurigire tondu mundu kuno vicini kwariria ri irio roho ate nona muraiturira murata na nditoira mwaragia ni athia guciana mundu ona kadenge yo ndengano cia mundu agathia kera toguru wauga uguo ucio agagwika uguo akoya ndeto cia mundu agatwarira muthe riu madam ni mathina manyike ira kwa nona kande gathie ho igato ni kuhoya ati Ngai nianguriria ati kwa kwina thina mwingi muno na riu urabatara ure to ni ukuragwo riu kugu arata yo hega karuhano ga nona ni ahiki weta ru ahiki ni bakoro na ihenya muno kwiturura lakini family ine mutumia waku muthaka ri nio na atumia me kaundu gaka to mutumia wa muthaka nio ekeri wa prestige niwe murata wa muthaka ri riu ni akwenda menye mare maragera niguo njaririe muthaka nona to nio ni murata wa muthaka riu nani ri aiko muthaka ni mbeca atatigaga cia sukari kana cia irio ri na ni ngaingirira hau as sympathizer ukauga atia ikeka atiriri ngamuikagiria na pesa na ngamuno ndingienda muthe amenye tondu ngwenda kumenyana ndugu itu na ku ndawikirie kindu na pesa ndugwaikire mutumia wene wa murata wakwa ucio ni wene ndona niwe wakire kunjiituro ri ugikagiria muthaka mwatiri muthaka icio ndagutumira igana ri ndeto iria heaga ri akinjira icio ni citu nawe no akanjira atiriri ucio ti mutumia mwega good riu rigo ndakwenda uria maitururaga riu no akanjira atiriri we ndirakwenda ndeto ici cia muthe no ndukamu ugithie guthie kumuthie na njira ya kawaru turoreka ni egucenjia nona ni ngamenya hari keru riu ukambia gutumaga koguo ni ri wao koguo ni ndikaga atiriri riki twi nawe ni ndamenya twi nawe koja right wathi mucemanio na Ivasha riu Ngai kangikora mundu wa Ngai iyo kinyira Ivasha no kinyira na Ivasha ukahoria mama kana warofaga mundu wa Ngai ne kinyira ndina ikuruwe mororaini ihure ngamenya ona kone gucoka uracoka Nairobi ndungirira mathaa macio ndungirira less than 3 hours na ni gutukire riu ngaguraga sukari ndui ni ndamenya riri ndutigaga irio ngekaga shopping kega na guku mamucine ngekaga shopping kega ugoka ugithamara gatari gwaku woka guku kwa rata kwa kwina andu kuri no horo ngerithia muthe mama ndukira muthe imeha ndikimune katathi kari haha haya ndana kuna yarathie ona tare muthaka ungigitanira atia bara no we ukana kamucoro tondu uri ndiri mama ne ukwite mathina
muthenya kwa nake nathi na kuria kiria koguo mama ni akwirire wa weakness mama ni akwirire muthe ndaguraga ni kugu nenda guteka advantage na ndituaga ndi murata waku kana we murata wako right no to ndamenya ru wira warobaga na ru guthi ugunyi hostwo ni mumugetera muthi mucamani muthenya ungi ko we busy ukeri na family wa riu ri nie ngwingiriria gwitwo niyo ndiwe kuri uri ondo uto twatie nawe ndo ingire unywaga cai ugikena nake nawe kauga atiri ugatuga nawe akiuga atiri nyingira nywe da chai kana nduthia nawe ri ndui ni uramenya kiria gape babagi-inĩ rĩ ũgũrĩte tũindo twa nyũmba tũrĩa ũĩ tũtigũragwo kũndũ gũkũ tũrĩa ũĩ mũtumia angĩkenerera na kanyamũ gake kamwe personal kana ũramenya nĩ ũkorwo atumũra na nĩkĩ nakĩ before mũthenya ũkĩ ũcio nĩ mũrata wakwa mwega kweli rĩu he kanyamũ angĩrora auge atĩrĩ ona gaka rĩ ndagũrwo mũthako wa ndagũrwo nĩ mũthee kuma rĩrĩa ndaciarirwo kuma rĩrĩa twamenyanire we hatirĩ ũndũ ũrauga no he message wa hito na nĩ mũrata wa mũndũ nĩ mũrata wĩtuaga in fact rĩrĩa wĩkuo ta television rĩ ũmwĩtaga mũkarugĩrwo nĩ ĩkĩ mũkarugĩrwo sapa nĩ nyina wa andũ mũkĩroranaga ũguo mũkĩmenyana iyo ndakũreheire rĩrĩ arĩ kaũndũ waririe hĩndĩ ĩngĩ atĩ ndakũreheire kamũrigo na nĩ karĩ na kĩndũ ũtarĩ wagũrwo nĩ mũthee kĩu ndamenya nĩ personal nĩ gĩaku tigia ciana kĩu nĩ ndamenya tondũ nĩ woe kabagi rĩ nĩ ta kĩũguo rĩu hihi ĩndĩ no ĩkorwo ũrarĩ ngacibũ okay no tondũ ngacibũ ti andũ othe rĩ amenyaga ngacibũ ndũĩ no ĩhũthĩrwo nĩ mũndũ wothe rĩu ũkona atĩ he kaũndũ ndaugire kũ harĩ kaũndũ augire haha na nĩko ndaririkana kanda iria ciarĩaga handũ mũkawa-inĩ nĩwona agĩkinya mama na harugu akĩmũnengera agĩcio nĩ mama akĩnengera mũthe mathiĩ handũ no igua nĩ araterĩ tacio nĩ mũrata wa atĩa toka ndekire ũguo ĩ ĩgĩta mũthee kĩ atĩ dina mũthee magĩũka na mama na kana nĩ endaga no mama nĩ nĩgetha ũrĩa ngĩkiria mama mũcare na ndĩrĩ namba yake ya thimũ right rĩu moka rĩ mama na mũthee marĩ na jeans marĩ mwena ũrĩa na marĩ na jeans me metha-inĩ mwena kĩ mwena ũrĩa na rĩu metwo kĩrabu nĩkuo rĩu mararĩa makĩnyuaga na rĩu kĩrabu gũkorwo na matawa ma yellow green rangi wa ngoikoni rĩu gũtikorwo na ũtheri ta ũyũ ũrakuona kiria Lukanda yoire mĩtĩ 10 ĩgĩkĩmĩnyita ũũ ĩgĩkuhĩrĩria metha-inĩ ĩkĩambĩrĩria kũhata rwĩmbo rarĩa ĩgĩikia guoko rungu ĩkĩhutia kũgũrũ kwao kwa mũthee nĩ kwa mama rĩu nĩ jeans na no amenya nĩwe yetanĩte ndina nĩwe yetanĩte ndina no tondũ nĩona moka na mama no ndina ĩno ĩgĩũkwo rĩ ũmenye ndĩũkagwo ndagĩtitia ndĩarĩ mũthee tondũ wamerete we ndũgĩũkana bamĩrĩ tũrĩanĩre rĩu rĩ ona nĩngũkana mama wakwa no makinya akĩmwĩra mama nĩ anyitĩkire nĩ kaũndũ rĩu niĩ ndĩrĩ o haha rĩngĩ ndĩmwetereire rĩu kumbe kanda ĩyo nĩkorwo na kamũbango na he mũgeni tũgwetereire haya rĩu rĩ ngũkiuga kandĩro rĩu tondũ icikairi cirĩ haha thĩ rĩ nĩ wega mũndũ kinya magĩtwo nĩ mwata ũgakorwo ndatuga mwata waku ndakorwo nĩ akũrĩaga nĩ arĩa ngũkwĩraga atĩrĩrĩ arata mokaga tarĩ kĩrĩa tarĩ arata no nĩ thũ na nĩ thũ rĩu agĩũka akĩnenganĩra mĩtĩ 10 akĩhutia guoko kwao kwa mũthee akĩhutia jini ya mũthee nake mũthee agĩtambũrũkia guoko mũthee akĩoya akĩrora nĩ mĩtĩ 10 agĩikia mũhuko nona na nĩ wakũrĩha ndina no menye nĩ wakũrĩha rĩu mũthee ona nĩ mĩtĩ 10 rĩ akĩmĩgũtha mũhuko no kanda rĩ kanda gĩikaikara nĩ anotie nĩ anengera mũndũ the wrong person ndũĩ ndĩnamenya ndũĩ kwĩna matawa kĩ kũguo yeciririe nĩ mama woya woya na nũĩ rwara rũhakĩtwo hina kana kĩ ndũngĩrũmenya na kĩ ndahutirie ciara kana nĩguo gũcokekera mama athiĩ kĩrĩa bathroom kera mũndũ kĩrĩa
ekera muruna ni mani mahali haria wahatura haria wahatura neni ni taita guikarirwo mani kima andu guteithania no ndio ora imagine beso kwenda ki ko mutungatiri kwira andu moka muturina waku yani kwa andu mayuka muturi waku makoni mukago marenda kana muthuri waku marenda na watigere tuguthika break mutungatiri Esther eguku na he mundu rena birthday wetagwo ikirwa andasa rega kwa jahazi we ukuregete kumugurira niki good no rai gusia ne kape babanga kakatwarwo mama get past the faith no one in Pacific and one word wish to me happy birthday do it mean still I'm not a true friend or family to you people haya also ne get past the faith ndena tuine kana boka happy birthday to the heavy news yo metambo ine happy birthday faith happy birthday to you happy birthday dear baby happy birthday to you how old are you now how old are you andika comment ine how old are you dear baby happy birthday to you oroso to adina to ni andika comment happy birthday Pastor Ben ona sasa nona totoma ona vegi moke thutha ucio utikateri ni ukoragia tiriri kieri marataya amaheni ri moka mutoini wa mundu kinya ki family ri andu acio makwenda gwikwa atia no ngimamenya atia atiama ungimenya mundu meti wa maniki he awe mutumia yaku na family yaku discerning spirit iragaitua guteithia ku discern aratama that is the best thing na riri ndona producer akijita haria herobo ngumurita thake ruru akiria na ndararora ni ngumuthi kumuteithia niugo ni gukira kwira muthikiriria tiriri ati kwira andu mokaga maugite mari itu ni kuri andu mokaga muturire-ini waku muthikiriria wakwa uko na 44 birthday yuko na ine birthday so guka tene muthikiria wakwa niko andu mokaga muturire-ini waku tugukeri prestige yuga na ni wega ukira ngai he kumenya aratama na hari mburu inago guo ora ina tere tuga horo acwino na ne hari karuba ukiro kinaga hada wafishini na hari kaundu taka udeviro kina te kuri aratama ndiko wono inaga nyembo icio mwo ne urokiro wafishini ira nigetha ujiro horo acwino ndo atikiri kare kiogara tamba kare kiweko rekenye producer ko ikira rwimbo kuo kwenda kwate muthikiriria wakwa ni kuri aratamuka muturire-ini waku magoka nigetha makorwo mari your destiny killer and you need to tell God wherever you are you need to pray God to give you the best people in your life people who will not kill your destiny you tell God give me the spirit to know and understand that this person is not killing me. This person is the person who cares a lot about my life. Na niguo ile mundu atiriri wewe murata wakwa mundu ngikuokoa togutoigwa kirwa ndasa kiuga atiriri okoa Gehazi etagwo tekerie etagwo Gehazi kana Gehazi it is very important you pray you and tell God Lord I'm praying I need to know who are those friends in my life kuri andu mokaga todo ni marona rigi maundu maku ni magina maida kumathukia kuri andu mokaga mari ya manangia maheni na tondu guthie bureki ni ngwenda wire ngai he kindu gitagwo gukurana muturire-ini wakwa na wona ngai akuhe aguteithia I'm telling you we are the people that God has chosen na ni wega umenya ati are they chosen to come to my life to help my destiny or to kill my destiny kuri na atamithemba igana mithemba iri kuri mokaga nigetha magutwete na ria ndirahujaga thini wa anwani ndiraugiri atiriri a person who comes in your life to be your destiny helper does not major in your problems arugamaga agathie nawe na ndadiraga na ndagwaguaga mwena uri weakness akwambaragia mwena uri na mathina akambare mwena uri na thina nigetha utuike kindu kiega koguo arakare we nao menya we have different kinds of friends kuri arata mari o mwena waku nigetha moka makorithie tondira gaira angimana kore Western Kenya mokaga ukahaya mundu nigetha ukakarira mathiko-ini maku andu acio matirarira kiriro kiama
kuri marira kiriro kiamba kiniguo tugaga kiriro kiamba kiaria tondu ni murihe kuri mundu ka mutureini waku agitua murata na ti murata ogetha tuone okagwa nigetha akagea na kahistori gagate ndariho kinya kingauka ndariho kinya githina ndariho kinya kigura gikari gitari kiega ni ndamwiririe agure nigetha githire koguo ni tuguka oro after the break but tell God give me the true people in my life makauga gate makomenda ndwari na kindu niki kigutari nakio mauga gate ndwari nakio oh kiari wa president ni ndi kwenda maundu macio kapa murata wama tondu murata wama kiari hindi ria murata wa muka muturini waku akoragwo ari mbere ni njui murata wama ni uriku nie mbere kenegenda kimemera kenegenda ebere mutukateri kuri andu moka miturene itu metwitania itu nini madai na rwimbo ru toy waga paper bag ni murata waku no aratua ni murata wa auto ni murata wa family yaku to waku no ni aguthiaga na thutha wona wako mani hokagira ukirota iro toine ciaku hau ni hokaga nigetha gagukiria na tukirikia so itu muthenya umuthiri andu makeiturura ri menya ni murata uri kuria itururira I know ukahe mundu time no kumenya mundu good mwe time no got very important etagwo hongo igo ya mutumia ri jigua eta riu ikienda kugea na tucui ri ni ndaga kwamba kumenya jamberia eko mekatea ewe kate mundu angothera kiugo kiri kugea gikuyu jamberia kumufatalize reka to thire githungu yeah jamberia gwikatea ikuruta wira ucio niguo irekie right na hongo de trustaga everybody de trustaga any hongo yaba kumarehe kama test na ikaga maundu meri it tests before you trust it trusts wow how does it na mutukate murata wothe okamutureine waku no niguo kawahe ona ndio kuritira ni wanengera gaka uko head quarter kwa Pacific ri nekira it's a place of nourishment uma uko weke we nourished mutukate before you trust a friend you need to test that friend never trust before testing. Now that's a process. It take with that process. Be patient with the process. Wow. Be patient with the process. Before trusting tests. How do they test? Like mundu akinyanirie kiro cia gwitwo murata. Before trusting mundu ucio. Tondu noi muthungu gatiriri gutire mundu ungi pretend mwaka mugima. Yani mundu no pretend ni murata waku. But time, let's talk like wasungu. But I'm telling you, blood, time will tell. Time. That time that you are giving a friend will tell whether that person is a true friend or he's not a true friend. Na wahe mundu time ri. Kiu githini gwake ni gikuma. Ndia take pretend for a long time. Mundu wekire uguo anyitete kahwa takawira ko. Akinainio guoko, garwa ni kaihurite. Grathi. Akinainio guoko ni mundu. Acoka kiurio ni mundu ucio ungi. Kawa gakuga itika niki? Etu wanyinainia. Good. Akigo guo no gu nigu tuga mitureni itu yothe. That was not the answer. Kawa gaitikire tondu kari gikombe. Tondu gikombe thini kwari na kahwa. Kone sai wari ku ni kungiitiki. Na kone thufu ni kungiitikire. Ria shake up cioka cia muturire ri kire giumaga thini waku ni kire githini waku tikire giatuma na mundu ndakana kwire kaundu tikire giatuma giitike tikire ti shake up yo ni kire githini wake nikio koguo uhe murata time give him time no geria gutigiza ria shake up igoka ri niro kamenya even in a relationship Mandiko Biblia ri ni aragi horo wa mwaki wa nyumba the builder right na mandiko magwaga atiriri
ni kwa na andu eri wise builder and foolish builder. Na niwe no tarani kinya aya builders yari kuri uria wa mataraga make good eto ndugikiambia mwaka utari na mundu wa gutara ona aya ogiri mataragwo ni andu ogi na Biblia ikauga ati mwaki wa nyumba ikaraga thia gatara thogora agacoka kambia gwaka right igacoka igakirethera horo wa foolish builder and wise builder right na mariko makuga atiriri wise builder ni akire muthingini uria warike uria mwega nona koguo ri no ni gwokire ruhuho indi imwe nyumba wethire muthako na relationship itu na arata bitu na muthenya muno uriuka no kuriuka ruhuho indi kuna mundu kiarire ke ngwire uhoire cia ndoka twi nawe ri na tugetiria koruo huho icio ititire kire githiini witu ndiko jahende ndagwite muthaka ngimunyita ni nani taru ni mwaratharia njata taru ndekete oguo ana niguo ndiraririkanaga ukijera ke thinyina ni mbona handu hariku handu hangu werwe bokeina tuli kuria mitambo-ini ri ndoire mbica handu ha video yandonire kiari wa iro kira ugituika wa mburu ikirigwa atiriri mundu wa baita riu ri na niwe wajira hutia hari na ndwajiraga hari ha mbica na hake na ha video ni ndahurire mbica imwe mami no menye ndakurehite na iko ndagwire muthaka ndukaruta wira kwa ngurehite mbere ndikure hawarikia wira no wona ona kwano wono wandengeria kingoto ni tondu ora tiguthukia guthukia ona shake up prayer cio kari kire gitikaga ri nikio we ti tondu wa shake up ko thufu sai kawa gatitikire tondu ina inirio gaitikire tondu ko kari thini wa giko tondu ko atere kinu ina inio ri hatigeitikire haya that's a revelation shake up prayer cio kaini ya live kire gikiumaga thini waku riu ri ni kire githini waku reke murata utana muturata kiri oguo kandenge my friend akiuria madam akimenya uyu o ni ngumugeria magithi handu kuria dina itha hindo makirio gwikatia kuhikania mathie dina handu kada one thing yokire cireirwo marikia kuria ri ekireta ki America akuga mundu rihe ciake mwana mwe kada kindu tondu riu ni menya riu matimenyaga ki guku taru guku andu agitigana ta ithu yana mukai ngamenya ni ukuri hari ungithina thungu guku ndugeciria ni ukurihira biro yaku kada ni gwe ekire na kinya waitoka ni ragia atiriri ndicikire hamwe kana ndici separate kada ugire separate the bills atase muhiki awire separate the bills kada kire hana gitipu mundu na kiria amutipire ri ni equivalent kiria giarehire muhiki kwanza arehire na kandi biro yake no tu no to ndindaga gutipu mundu thini wa kandi reke ndimunene akire haha akiruta $50 kinya waita ni guthe kathekire akira are you paying no that's your tip na madam ri arete $55 no no gonna be biro cia pareto ati madam ya atiriri yani ndungindihira utipu mundu mbeca icio ciothe no ndungindihira that's my money kai watu ni bia ciakwa ntondu wa gutipu mundu ucio ati madam arehire mbeca na akihura kanua ni ri na agicomoka ni henda ndahikanagia ri ni ndathire ndui mundu agietha wina right ya gwetha anybody ti wetherwo wetha not ni hara gwetherwo hara pogorara hara gwetherwo riu ri when I was sourcing for a girlfriend I was looking for a character seriously like tugathekeri nie ndingetherwo ni atikate moroku ona wakujera gutiri ngigutiria tiga ndahorokia kale wakuga to mirigo kale we mundu atoburugo we reke kwire ngai mwega ni ahorokirie na kingura na kindimariba gira waku ikigutiria turi orawe hau ikimurengera 10,000 rungu wa metha ndari ndi hau nawe hau njeke ate ngekuonagia kiria githurano gia Trump ate naguo ngora rungu ri ni mambo na ndekera kanya
mama ndĩracina kĩni rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩthiĩ na mũhiki supermarket ndenda kũrora character kimana ndenda twĩke shopping ya tukuo kĩrĩa tũindo guo na ndũkani budget I just want us to do shopping no mũrĩ oe kĩondo kĩnene twathire na gĩtrori ikati kĩgima na ndaugĩte kĩrĩa gĩothe kuoya nĩ ngũrĩha no ndĩrenda kuona character agĩthiĩ aselectaga tũindo twake tu tũindo twake ndanjoire kĩndũ nginya nĩ oire fridge no kaga fridge kanini ka fridge kanini gakũiga kũ ndiyo nĩko mũndũ twaraga handũ akereta arĩ gũkwananga ukamutwara mukatukania makorobia mboco mucere nyama ciothe cingũrũwe bifu chicken na nĩguo ndekire Nairobi ũguo itanariganĩrwo ngĩtwara mũndũ ukona nyitĩte soda ũũ ĩngĩ na kĩrera juice mwe ũũ amagakua irio rĩu rĩ ndekire atĩrĩrĩ kĩaritanariganĩrwo ũtukatirenge ndũkariganĩrwo niĩ reke ngwĩre tũima hau nginya fridge ndathire ngĩmũdrop hake ngĩmũingĩria fridge gwake na shopping yo no ndanjoire nginya thogithi kai mwathia ka shopping yaku ni ndamwĩre ndoka twĩke shopping na ndũkaya budget ndũkani budget ndoka I have enough money twĩke I want us to do a shopping rĩu ũyũ ndũĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩretha ndĩ macaria-inĩ ũrĩ macaria-inĩ na ndakoretwo rĩrĩ ndaheo mbeca cia kĩ cia pension nĩ kĩbuitũ cia gĩthurano kũndũ twandĩkithagia andũ na kũu gwitũ nima agũrire fridge ya ndirũra igua ngai ndarorire price tag yagĩre ya 9,000 fridge kare kanini rĩu nĩwatigirie kĩndũ mũko kweri ndũĩ ndĩhĩngĩcie ndamwĩra niĩ ndũkani budget oya kĩ ndũĩ guoya kana wathire gwake ekoya ndori kĩrĩa thwiti yogati na rĩngĩ coka athia akamatithia kĩrĩa nguo koja he pea nguo oire dress akimatithania cia thĩinĩ na cia igũrũ tondũ nĩkĩ rĩu ndũĩ nĩ ndĩmũheire rũtha nĩ agĩke tu tũgĩthiũrũka ndanjoire nginya gathogithi ngĩmenya character ya mũndũ ũyũ atĩ na mũkono mũrehe mũici ngiuma hake ndamũbrokire na ngĩtharia namba yake na ngĩrĩkania nake nginya ũmũthĩ ũndũ ũyũ nĩkĩ gĩatũmire tũranwo toko nĩ yakũigua 20 years down the line toko nĩ yakũria nona koguo rĩ before you trust you need to test oguo ndarikana mũndũ ũngĩ ndawoire handũ ngĩmuoya ngĩmuoya ndaikaraga Ngong ngĩmuoya tũthiĩ ranji twathire Serena Hotel ndĩna ndacemanagia nao kũu niĩ mũndũ ũcio anjonorithirie na akorwo nĩ aranjigua ona ĩkanyona ndĩ Serena ndagoke ngwĩra ũrenda gũcũnga mũhera ngwenda kuga ona gĩkanyona ndĩ handũ ndĩmwĩrĩte handũ ndingĩmwĩta no ndĩmwĩtire handũ harathiĩ kũhunjio no ndingĩmwĩta handũ tũrathiĩ ranji no menya ũrĩa akire nĩ rĩu twathiĩ Serena kwarĩ dinner na is the only best place you can go for buffet na twagĩthiĩ buffet hau rĩ makanderia anga ndũĩ kana irio nĩ cia gũcokerwo akuire irio akĩũria thani na akĩnyita magũrũ ma ngũkũ na guoko na soda na njegeke na maĩ ma ndacani ũũ rĩu nani ndekire ndathire kũmũteithia mahĩndĩ nyama ya mbũri guokora thani na thani ihũte manyama na kĩ na indo cio no amenya rathiũrũka kana mbũri kĩ ngũkũ ndũĩ ekĩrire ciothe kinya mũtura kinya sausage ndũĩ no wambere tũnini tũmatunda ekĩrire thani akandoya ngandaria thiĩ rĩngĩ ekĩrire agacoka agĩkua magũrũ merĩ ma ngũkũ na guoko gũkũ tũteiganĩra thani rero nĩ okĩte guona nero nĩ andũ ndacoki na thutha ngĩthiĩ ngĩoya thani ĩngĩ ngĩkĩra magũrũ marĩa nyitĩte na guoko na ngĩthiĩ nguongerera magũrũ mangĩ merĩ ngũkũ mwenda kwĩkĩra akiuga njĩkĩrĩra coma rĩo rĩona ndarehire thani cigana rĩrĩ ona twara mũndũ mĩkawa ĩmwe ĩrĩa mũthiga video-inĩ wambe ũmenye kana nĩ arandastandi ũrĩa mĩkawa ĩmwe ĩoparĩtaga nĩ ngũrega kana twathire nayo Sagret Hotel tũgĩthiĩ nayo na mũhiki ũngĩ twarĩana tũgĩthiĩ Sagret Hotel rĩu tũkĩamba kũreherwo gathani gathubu gataro karĩ tũkĩamba kũreherwo gathani kena ndimũ citinĩtio ũguo
Na riu no arata. Mundu gathani gake kana ndimu. Riu kwa andu batenda riu kithi kundu kugenia mboro ria andu ria matinange indo na bariaga. Kana bire kiyukira ndimu ikiwa. Ikiria kiga makoroki. No ithuire. No mukirite. Riu ri ndwiconora mundu. To muti andu tangiribi. Agobira ndimu mbere. Ndimu ni arire. No kumbe ndimu ni agwithamba. No ndimu ni gutaroka sanitizer ri. No ndimu ni mundu arethambaga nayo moko. Wacokia witaga kio. Ndariria na ndimu ni ndurui. Ndwiru twa muroro guo ukamuroro guo kora ni kama video ni kama drama. Jamaa agithamba na ndimu ki. Nena muhiki wake hau. Muhiki ni akore ndimu. Na ni turiri. Muhiki wake ni akore ndimu takanda yake. Muhiki ni ambire guthimira twa mukawa mataingirite. Ndwe jamaa storaga aikia kijana musafi. Saina mandathi. Nona? No wagiro kurihira thogora twara muhiki waku mukawa Kristi ekuigua one maundu atari ona. Right. Nona? Muhiki wake ndambire no ikoro kwa kirego Saina mandathi ri acoka atoro kijana musafi. Muhiki wake ni arorirwo na tureka ithuĩ tondũ twamenyerete guthie Great Hotel. Kuria sayure hang'o na gabirika. Riu ri kada ndewire undu wa guti ora tutiarire ndeto icio. No wita ni agukira kio ndimu citu na kio makoro make. Soga ukira rufu to ni ari anaiga makoro thi ri na ni ona uria mweka ri ndewire atiriri gutiri mundu wa discuss ire iyo ndetha no haki undu ungika andu mole no matitina magi no mutia discuss ri oro cio gutiri nginya muthi uyu makoro ni ndimu ni cieherio tukira roga rufu how do ni etereire ambione uria mugwika lu agigikate lu gara gugatire lu no andike murata ucio we mahite mari maku no gambe to kamoni to video to ameka wake ndo yo na hotel thimu ate ni kunya mundu video ini he madam na kimotoro no na motoro ya ciare nene he madam le to matha Jerry arauga matha Jerry ga nice to see you Kerie I'm also happy to see you mother kan bisa no di hata takulena hiya no dia menya hara twa na matha no kan wa miaka 20 matha na nikwenda tonane thutha wa hema koguo no nyende ujikirie message na messenger na thimu yaku na thimu yakwa handu guthoma ndewika muthakate guthoma tajatirire kiani mundu uyu ri ndimu yokire Saini woka ri gwathiri atia ate Saini woka riu ndu ikoro gitwathire handu ongi gathubu karehwo na cai no menya gathubu gakira ni handu tumithigu twikira go thiini we oire andu ekire mithigu iti gathubu-ini ri ari na cai na wa mikawana heke sagandu nile tibite wala wala atiriri ni mithigu tio debete na cai wala ni mithigu tio debete na cai leke kwire ni ndo ka America he mikawada twara ngiro ni aratongu no go eteri irio guku mukawa ndungimenya ni ndetagira metie ngauga like that just give me like that ga point akakuria do you want ndao kule kale kwenda kile kile do you need cheese what type of cheese ndio kali wote hivi ndio kile wote nuko najaga konina no ndikole kende fara do cheese ni ke do you need sauce yeah all of them Seriponi it's a nice topic, different kind of friends. Amwe ni agukunya maria. Batigire ni wathira kema. Ndake kwire he ndindira gwatire ni guka. Kiario gitwara na murata ugure nguku. That's a good friend. Ugatwara na murata utarukirwo. Ati twabi gutwara na muthakaru thina gukira uri urari. Tigicara ria keri wa prestige. Na toni na ngana tamu weri. Ukona wina murata na ni wina murata waku agutware handu reke tuthie kuga guku tuge thingire ina mathina maingi nawe na kanyamu githe tiguo ukona ni mwathi na mundu na wina mundu ukandwara handu agoka ena giko no ndungiconoka tondu wa murata gukorwo ena giko acio na atega handu haire muno ithe witu reke twike gututhie mucii kunengere gicati kimwe ikire urenda thia gaconoke we ndu naconoka wina murata wina giko
you see do urenda wege mileage bonga points weke ati no ushakire murata get past a faith arauga atiri at times you test and prove but later they change no what test wega to na wa muri ari kigeranio ini you are not patient ona kimugeria ri ni wa muri ari kigeranio wa murehera ni wa mwirire ni wa muhaire crew there are many ways of testing a friend. You don't need to prepare somebody for a test. Ni wenda kuga bisho muthaka no na ginya arata marenda we maintain we na obligation ya ku maintain friendship no matire na mbeca ciaku mundu tindage ukimuhurira thimu wenda ngihura tigo murira muthaka weko wetagirwo muhurire wenda ni shuguri you beg na let me tell you no na ginya arata tarure tangu ya hiki meda kuini urata murata na mundu na kureke athome katiba niguo muwini nawe no mwaka katiba tore ithome to niguo urata utuike sustained kile waingira na ki urata ini you have to use it to sustain it right oko ne besha taru ngingira taru oya rauga at times you test and prove but later they change to what maybe to a raya mundu cio ari wa raya okire na maheni no ngingiro rataini na maheni you have to use rise to sustain the friendship right na re magakinya mwisho na mundu yakoro very keen to ni ndakuinire na maheni na mwaka tikete sau ndakiona kule gwitu Kenya na duka nigwatigire mitugo yo liko zile udoto ile ndari ngwanisia kule yo fia right donali gutisha ka muhikire wathioko ya ngari ya kahaya ugathi nayo ugathi date special date ya mbere no rege kahaya wale ha 10,000 muthenya Prado na riu ri wathi nayo nigetha ikiate umutishe one ngari ene umutishe no na wambie relationship na maheni date icio ngiari kure ngari iko ukamwira ri kwa fundi ukamwira uneanire thie ile rakua waheshimiwa ara thikwendia bibia Kitui Ole raudhiro ni muheshimiwa fulani. Ndio kalo muheshimiwa nigetha we maide cia kwikoro iguru. No woneka ni we ni na ni uturie maheni. Uturio henetie muhiki. Otho ni matuma ni mutuma henie. Niki? Ndi mwe ukiuragia heki utagi gukuria riri mundume wikitwo ati. Tatea. Mundume wikitwo ati. Heki utagi uri mundume wikitwo ati. Umuria re. Riu heki uri mundume uragio riu gukora ha tiga hena nie. Tari utakire koguo. Ezi uri kiria. Daru era miaka 40 ka 45 kana teo 44 ya baby ka 43 muhiki nura mwenda kuge marada kujera makuma kumosia rundu weka ati nini wa mbere ruri ukiwito ohera ririe tondu riri fifi mundu mewikitwo atiri we tuenda kuria kerenda kumaya okay tika kuthira kerto turigire tika soka kuthira ucuinde no tikeri atere jamba kurungara wena kuma ria agimarie ndu weka ati no nini wa mbere riu fiu kiuri riu ndio matuma mahenio tondu heki itogiru kuria mundu mewikitwo ati ndari goria nguga Susan ni maina wewe mutamba-ine jerikaniza lege United Kingdom watching you. Gazeni gaja hururu gazeni ona mwana wako ni ndamurerire ni ndamurire you can make it thie mitambo-ine and yakena ni appreciate ai ni I love Bishop Muthaka why not carry prestige kimeibiwo no ucio ya kithurano gaire tugaga koragwo kiria China yatago gaceni aya no aria akibidi gia ciana ni athondeka nega these two are amazing no Haya Beatrice Kenga uko aje sitan okay ni mundu ureta sana nyuma wa hema gasini Kenga prestige how mahetia mari maku mariku ni hau ndahitirie tondu wake muhenia ri wake muhenia keke uritagirwo kuria mundu megwikitwo ati urogo gwikwa atia mundu winirwo eka undu arumena matakite te mainagirwo ria hikia makero hutia ngoige okay
kurathi atia guku network guku legoire guku network legoire ugire ni nyerekana niko ni Sumari unajua kweli pahali Sagret Hotel is my CEO kararo ngonirie business wa jira na konyo ni ru ate kire ndi kuria Sagret Hotel weri ikoragwo haba itaja hari ikoragwo hari ugithi kwa ICC na DPP niki ora na kugua kiria chips funga okay ucio leo ikao kaya akiari by the way ri business wa jira ria mundu ucio atiriri kala gikoleki ate kama kana ngeria Bishop Muthaka ni urangeria no kuria ina wala play you got trading they do not lead us into temptation but deliver us from evil na wathi na mbere kugeria ngwira ngai ajehererie ngombe giki na tikwenda gwaku ke mbere yakwa kino hada sasa tinusa gicovia kai gatiri real men don't test women aya no so ikibategiro test you test before you trust everybody. You have to no don't get trust it mundo you need to test atodu mumaga ko amata kugerio really do you got to go mundo tagiro go test niki you need to test somebody before you trust him or her naru auga matiga gerio niki ate hikima tiagiro real men don't test women tiko attempt no ando mahikizana ngiki go attempt na go test ya attempt ni ko kia magario ini no ndo igwao umenya kuri urenda nigithimo ra muigira no arauga ati no kwenda ndona interview ya go test no igwa riu no ko ya interpret jira njuru go attempt arauga guthi go test akagwa asa iga go test na go tugire you test before you trust we auga test ati go test the accent ati you need to test before you trust Muthaka ni ukita wega no ni rora niguo auga no kereke turikie cui no mutungatiri akiriguo auga dinaga nikio nauga ndakira nauga atiri haya dinaga test before you test nauga atia test no auga test ya kigerio ti test ya gusama test before you akirikio ni ndoga tindaigwa nyingi ala ko igweta test before you trust ndaga Well, the American wa Pacific Waves International Radio and Television, One Digital Media. Wewe sasa unirega Muthaka uko juu. Ni ndiko dikiririe na ni ndiraria muno ni ndira moderate so we ni woragia bonga points nyingi kugira. Ndukire ndoga go test. Ni ndaiga go test. You should not test before you trust. You should test before you trust. Okay. Ni ndela tukinye tavara ito hau muthenya wa muthe. Atiriri karume ni agethania muno. No ni tondu ga riu. No ni wega tukuge ati na njira ngui nigetha riu ngoni kruti uhoro ucio tuge kuri arata mana arata maheni na mbere uturasite mundu wothe na kana we muru na nina ni ri tondu wana tutari arata twikaragire kiugoro kimwe tondu ndienda gukuingira muno tondu ndiramenya kiarie no nwanyita na nguragiria kiarie no no ria twamenya nire ri ai muru na ukihana riu ati ona ikikone na pesa ndigwe ndina thirike kura muthaka turi thamaki riu turatumire Daudi wa mura ukituri nyama riu ngwenda kuga ati arata nigetha ngai akuhera atega ri tiga gutengera kugia na arata bete kumageria you see now tondu maita maingi in life no ugerie gwiciria tondu uri down tondu ina mathina you need the people to support you you need a shoulder to lie on you know you just quicken to enter into a relationship you're atakana wa anything but it is a time mundu othe watuthikiriria hau nja ugie no horo waku wira ngai ndeithia kugia na time ona ungikorwo na mathina maingi ri na niwe ndaratonda ika icio ri it is not a time to create people who are not permanent in your life urabatara kwira ngai ndeithia kugia na murata ini na tuga kabata igana atano ugeretie ungita marugamie maundu maria mareka wina thina moke hari uri gukire mundu ungi ukakinya rehe thina muno koguo murata wako na murata wa mwathani ni tukwendera muthenya wa kirathimo muthenya uria ngai akweria arata ria wothe mataminaga anything in your life na nikio muthuri uria ukwete hau mbere aririe uria Jakes auga if they does not belongs to you let them go
If they belongs to you, they will stay with you. Ati akorwo ni arata aku ni magũikara nawe no akotie arata aku reke mathie. Ngai no akũrehe arĩa marĩ aku. Acio mokaga maikara mũthenya ũmwe magathie tiga nao reke mathie. Korwo marĩ anyu rĩ na nĩguo mũini wa rwĩmbo uga nĩ makĩakindĩririe ona rĩrĩa mathĩna mokire nĩ makĩakindĩririe. Kwĩna arata me mwena waku mũruna wakwa mũrata wakwa na acio nĩ magũikara permanently in your life. Don't mind about how people are getting away from you. Permanent friends are coming in your life. Aikoni thĩnga yaheire mũrata to gũtwo mũruna rĩ rĩa kwa gũkũhenĩki. So arĩa othe makũhatĩte acio ti aku, let them go. Amen. Let the real people to come in your life. Let the real people to be there in your life permanently. Yeah. Na korwo manakũhati acio matiarĩ arata aku. Arata aku marĩ on the way coming. Nĩrarĩkia kũhoya. Na ti secretary Baras. Rĩu hati has. Wewe ndio masaketi madia maas mangĩ mokaga hakĩarie ũgĩcieta marĩ arata. Tharu wiki ĩno marokĩte 52. 52? Secretary Baras. Reke tũine. Na tutanaina rĩ mũtungatĩri rĩ. Reke njarĩrie mũthikĩrĩria na mwĩroreri na nyambe ndambũre Gladys Gĩtonga mĩtambo-inĩ. Pastor Gladys. Na rauga ha ũi mwakĩria hau no mũkũgwa kĩgeranio. Nĩkĩ? Unaona nake nĩ atũigĩre kĩgerio. Nĩ Maureen Mwauga. Nĩ Gladys Gĩtonga. Pastor ũrĩa hunjagia gũkũ na gwa one word. Yeah. Ngwĩciria nĩ hau araiga waigua taste before you trust. Ni ira ndĩngũcemania na mũrata mwega mũno Ngai arandehire mũtũrĩre wakwa etagwo Edward Karanja. Nĩ ũmũrĩ ndĩramwenda. Na mũrata ũcio rĩ ngwenda kwĩyatĩrĩkia kĩari. Mũrata ũcio nĩ ũragũra rangi ũmũthĩ. Githĩ to ũnjihokera arata aku ngwĩhokagĩra akwa. No nĩ amwe na amwe. Atatũ gũtirĩ mũndũ nĩ ningĩnengera mbeca na gũkũrungu atĩ na tondũ ndakũnengera 43 tondũ ũrĩ mũrata wa kĩari. Atĩ ũmũkinyakinya kagũrũ ũguo. No, I can't do that. Ningĩ nĩ mũrata ũcio ndĩracemania nake etagwo Edward Karanja rĩ na anjĩra mũthenya kũgũra rangi na twaima haha nĩ tũgũthiĩ kũmwetha twĩ nawe. Ndamwĩrire ciugo na no ngwenda gũkwĩra haha etagwo Alvin Karanja. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ gũkanjĩraga ũkĩenda kwamba mwatũ wa njũkĩ wethaga njũkĩ hũnu cionga mũtũrĩre-inĩ rĩ cikwambia gũthondeka ũkĩ. By the way njũkĩ hũnu nĩ kuga atĩa? Njũkĩ hũnu ta kĩarĩ wa president na mũthaka. Okay. People that will add value in your life. Right. To gwethaga andũ moke mũtũrĩre kuna gũtira matira akwa. Kwa ũhoro wa rĩrĩ wa roommate wonage mũndũ na kuga atĩ ukauga nĩ ndenda roommate anybody that can come. You can welcome devil worshiper in your life. You need to test before you trust. Kinya gũikarania. You need to test before you trust. By the way, roommates makoro to need get economy. I don't need one before I know you. Na niki gitumaga America no kwandũ makomena roommates. Do you niki ati kuhuthia bills? Ciake. Muthikĩrĩria na mwĩroreri. Ũrabatara rata tano ti rata igana. Na roommate igana. None of the above. Nyoko gũthĩna nĩ gũikara. Ndewikare. Reke njikare ũguo reke njiganĩre reke Ngai ahete. But nĩ gũkĩrĩ hĩndĩ wĩkinyaga. No, you can have a friend ũĩ. Ũke na mũikaranie. You see? But ti gũtangatha that I need a roommate. Just somebody that will come and then mbeca atĩ aingĩre gwaku mwambe gũcia nginya rumu mũciage rumu ĩmwe nake. You can welcome even welcome a devil worshiper wage tũkuo twaku tũrĩa tũtonekane andũ aingĩ agatwara kũndũ kũngĩ agacoka agacokia. Ũkambagia kũrotwo gĩtwo. Ũgĩtenganio nĩ mĩthige. Mũthikĩrĩria ũrabatara arata atano tu mangĩrũgamia maũndũ mao magwĩte. Ndenda tũine rwĩmbo. Ũgatwe njũkĩ igĩrĩ cina gũkĩ. Njũkĩ hũnu ithuĩ twĩ njũkĩ hũnu mũtungatĩri. Ndenda tũine ti itherũ twĩ mũrata ũtana. Gita ndakũnengera twarire. Ici gita. No menya niĩ wa bass. Wewe wa bass? Yeah. Niĩ ndĩ wa Haya. Mutukateri. Like tumere atiriri. The best friend is Jesus. Yeah, so if you have good friends in your life, you need to say a good friend is only Jesus. But if God will give you the best people in life, they will come, you will enjoy. And it is by power, by force, that God will give you the best friends in your life. So that you can enjoy. So that you can check it out. Shake them away if they're not real friends.
And God will give you the best people in your life so that you enjoy. It's our prayer and our desire that God will give you the best people in your life that you will enjoy. May God bless you. May God give you the best people in your life and good friends. In Jesus' name. Yeah? Haya. Tuambie wimbo gani? Tina ndo tumulata. Haya. Tina tumulata. O tana tariage. Jesu nere twadiake. Nowe moto eli. Kae oyorayo nagwa. Negwa modhakaruma. Ate toge hoya gai. Dagerega koigwa. Reu toteraga neke. Komwareria kaigema. Netorekanere nake. Todonegwo endagam. Amen. Hakuna wakufanana na Yesu. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Yesu. Hakuna wakufanana naye. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Tunakuabudu. Hakuna wakufanana nawe. Nini? Nobalo toko weka practice the whole week. Abana tangata tinyote. Hakuna gosira kwa datuna. Tidero twimurata otana tariange. Jesone leo litwariake. Nowe moto hoeri. Geivia modo umwene umwendete. Wae mwako na igoro gose Ngai. Geivia cionge umwene umwendete. Wae mwako na igoro gose Ngai. Amen. Muthikiriria wito na mwiroreri wa Pacific na One Digital Media, nitwakwira thank you very much. Na ririkana ni Korabo Show ya One Wand and also Gachen, na ni wega muno ni ututhikiriria ko tole muruna witu wa hapa na hapa kwa hapa, na nitogothi na mbere na gushikana pamoja. Na ni hoya tuuga atiriri, Ngai akwehereria arata othe aria matariega. Ngai akurehe arata age ega aria mari gwiciria kinya witoro, aria mari gwiciria kinya rio tai na kindu, aria mari menyaga to nginya umere mathina maku. They will know by looking you by face. They will know marothi waku makona wina thina makarugama nawe. Ngai arokuhe arata tacio ti theru kwi murata na ni murata o ucio witagwo Jesu muthamaki mwega. Koguo ni wega tondu ngoro yaku ni ndathime, ngoro yaku ni njekere hinya muthenya wa umuthi, na ni twakwendera ta uria Jesu augire ni ndimwendagira maundu mega. Uguo noguo twakwendera wega thiini wa Korabo Show ino, na twauga Jesu muthamaki wa thayu akuhe the true fluid friends. Na aria maturaga mehithite magituania arataku na tia arataku, Ngai aromaruta nguo wonekere thiini wa ngoro ciao, na nigetha ngoro yaku na muturire waku na family yaku na andu aku na maundu maku moke wega. Ni twakwendera muthenya mwega, muthenya wa kirathimo. Ngai arokuhe arata, the people that value you, the people that bring something special
in your life. And I need to pray so that God will bless you. Father, in the name of Jesus, I pray for our listener today that they're going to have the best friend ever in life. Father, withdraw them from those friends who drain them, oh God. And I pray for the blessings, the anointing of God to be upon somebody who is under this voice. In the mighty name of Jesus Christ. Aratare matumagorere mwathani aromeheria aria magokungaga na goko rungu mwathani aromeheria kirigiriro kia muturire waku kirogea na thayo theine wale twaria Jesu Kristo arokuhe ando mena njoke ciena kauke kega ni tondu Jesu turaga muoyo na kirathimo giaku. Thank you muno Bishop Joel coming in. You are such a dad, such a friend. In the mighty name of Jesus Christ. Ari othe mokaga nigetha makonyarire manengere mathina muturire waku Ngai arogo separate nao thaine wa ritwa ria Jesu. Ni ndaria kirathimo kiria gitangiongereka kiha aratare matangirehe kiha muturire-ini waku Ngai aromakinyaniria muturire-ini waku. Satan, you are liar. Nidagutuma thiini wa uthio mwega thiini wa theri nigetha kiria thiini wa andu kimenyekane. Ndukanathi na mundu matuko maingi no finally ugathira. Nikatauga different kinds of friends means something in your life. Are they your destiny helper or are they a destiny killer? If you find a destiny killer, we utakana. Ni kama ndiko marauga ni kuri ngoma wagiriire kurira na ni kuri ngoma itabatara mahoya ibatara gociurire. Koguo Ngai arotuma urire thu icio ciaku ugie na arataega agutuma ugie na thayo no ugie na kirigiriro no ugie na muoyo wa gutura no ugie na arata mangimenya mathina maku mauge mathina maku kuma umuthi ni makinya mwisho. Nikatwakaria kirathimo na tugithie kuigua rwimbo ruru tukiinga cwino Ngai arogwika maundu mega na tuguka next week. I'm telling you, Korabo Show, you will have that joy that surpasses all human understanding in Jesus name. Ni thengio reke tuthi thiini wa rwimbo ruru na Ngai akurathime. Thengio muno. Get faith Bishop Joseph, Bishop Joel, may God bless him. You have got that's it. Thank you. Grace Kimani, may God bless you so very much for coming in.